Governor wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko umuthi ni okirira governor wa county ya Murang'a Mwangi wa Iria kumara na kiria rauga ni mutugo wake wa kuingiria uteti ndito-ini ya maai. Nigukoretwo na ngarari igũrũ rĩa maĩ marĩa maumaga Murang'a magĩthiĩ Nairobi wa iria kĩenda mũingĩ wa Murang'a ũrĩ ho gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana kĩa mbeca iria ciumanaga na maĩ marĩa mendio Nairobi. Nima Sonko augĩte thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩyo nyene mũgũnda ũrĩa ndaka-inĩ ĩrĩ. Jana serikali imesema imepea Murang'a kaunti 6.2 billion ya maji. Kwanza governor atuambie amefanya nini na hiyo pesa. Besha ishi Sonko ararĩrĩria ũhoro wacio ciaheirwo kaunti ya Murang'a nĩ ministry ya thirikari cia matũũra mwaka mũhĩtũku nĩ cia gwaka demu ya gũitĩrĩria mĩmera maĩ ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũguna makiri ma mĩciĩ 6,000 matũũra-inĩ ma Gakonya, Mjini, Kamahuha na Kabiti. Ona thutha wa ministry ya maĩ kuga wairie nĩ unĩte watho kũingĩrĩra kambuni cia maĩ Murang'a, athiĩte na mbere na kuga no nginya maĩ ma kũu marĩhĩrwo. We are not going to give people water for free. Gavana mwenzangu awache kuingiza maisha ya Wakenya sababu maji ni uhai. Kihumo kia gusha neno ya maai kauntini ya Murang'a yajiriria katika wairia na chairman wa Muwasco Peter Moga. Wairia ni elite aikali matikari he maai dhuda wakabu nishia maai kure gerari ya matari hete. Note tueno ni rahoro hiyo ni dhirikari nene dhuda wa ministry ya maai kuga odoshi uduwa gereire. Lewu MCAs a Murang'a ni maigereire gusha nieno katika wairia na Sonko. Lewu MCAs a Murang'a ni maigereire gusha nieno katika wairia na Sonko. Muno makere dhuda wa Sonko kuira wairia ararehie maai na ni akete nyoba mwoda ini wa farafara goko Nairobi. Asebule ya Murang'a ni kudhodeka wadho. Tondu ni tukwambiriria kurihia mugunda ndaka-ini na maundu mau from next week ni matukorwo tugiikarira thi. Koguo agutuhe mbeca cia maĩ na atuhe mbeca cia mugunda ucio. Mwihoko wa aikari ya Murang'a ni ati thutha wa thirikari nene kuingirira ndeto ĩno ya maĩ niguo gũkorwo na ũhoreru na ũtungata wa maĩ ũcokererie gũtarĩ ngarari. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Muriuki wa Mũcoki.